na tutaririe andu acio marigitwo moyaga thiku cigana makahona nigetha makorwo makiuma nja riu. Thengio ni undu wa guka. Ni twacokia ngatho ni undu wa guka uko Inooro TV. Thengio muno. No twende kumenya atiriri hihi ndutu ni othuya kiundu kio kiria kia mbere to ni ndaigwa andu guku marorania ndutu ni iriku kiugo kwi mundu utoe ndutu ni thuya. Ndutu irehagwo ni thuya na he thuya maita meri, he gathuya karia kanini na he kiroboto. Kiroboto ni kia njamba no gathuya ni ka mutumia. Iyo niwe kau niko karehaga ndutu yaingira mwiri ikanjia guciara matumbi. Riu nyungu iyo koragwo iciarirwo matumbi ni wetagwo ndutu. Thengio muno mundu utoe riu ni amenya na no korwo he mundu ina ndutu na ndiramenya kana niyo ndutu. Riu ni amenya tukingira horo megie wiyandikithia wa aikia a kura tukona atongoria othe mwena wa thirikari ona mwena wa mung'ethaniro marathi na mbere na kwira a Kenya meyandikithie ta aikia a kura na tukaigwa ona thiini wa Ahadi Kenya no murera Kenya meyandikithie ta aikia a kura. No twende kumenya atiriri haha turerwo ati ni mwathie na ni mwakora andu magumirwo kana family cigumirwo ni ndutu muramateithiria na njira iriku nigetha makeyandikithia. Undu wa mbere ingenda gukwira ni ati ni turaria muno horo wa kwiyandikithia gwa kura no ni twariganirwo ati kuri andu nginya matoi ni kuroyo kura. Andu aria magumirwo ni ndutu kana magumirwo ni ndutu na andu aria mena mawathe tondu othe nio tukoragwo tugicugurikira angiona matioi umuthi twi haha nawe onoguo ndiraria haha matingimenya tondu matire TV kwa micii, matire radio, matire magatheti, matire thimu ona matiriaga micamanio nginya ya chifu kana sub chief. Koguo ni kuri andu nginya matoi ni kuroyo tumbe tweheri horo wa mawathe macio menamo ni kuri nginya andu matoi umuthi utwina haha ati ni kuroyo nginya kura. Koguo thina twaguo nuko tuke address muno ni kumenya andu aria matoi ni kuroyo kura ri tugwika atia nao nacio ni andu aria mataumaga micii kwao, andu aria matahotaga nginya uguo ndakwira guthie micamanio, andu aria neighbors mataragia nao. Koguo ni undu wa mbere ni kuria neighbors yothe okorwo kwi mundu uwi gwake matioete kura kana matire kibande na ni uwi nginya no maticaragirwo ni andu aria angi ni kuoneka ta mathinire biu ni wega guthie kana civil kana sub chief tugathie ku micii yao na makanitha tukamera kwina undu rathi na mbere wa kuoya kura tondu matioi. Aria angi nao ni aria moi ni kuroywo maiguite na matigota nginya ona kuma micii magathie kuoya kura. Koguo tureka twi Ahadi Kenya ni turathi tukaria na civil, tukaria na sub chief na tukaria na andu aria maroithia kura IEBC makahota kuma kuria mari magathie micii magathie makandikithia andu acio na aria matari ibandi ni turakorwo tukihuthira andu wendi mwega makamoya makamatwara kuria ibandi cioyagwo mundu akoya kibandi tondu mundu muthini ndonaga bata wa kibandi. Ni njoete kibandi tondu ni thiaga bengi, woete kibandi tondu ni uragia wira. Mundu wakinyire standard 1 akiuma kana mundu wagire na mawathe munini ndonaga bata wa kibandi. Riu koguo matire ibandi. Tani turore mundu uyu wina wendi muno ona hihi ni tuge ni kuroyo ni kureyandikithio ta aikia kura no ndari kibandi. Ihinda ri ni mweke mwega muno tondu no athie akorwo akiandikithia na akorwo akiheo kibandi no ni kuri andu makoragwo manyititwo ni ndutu kana makareo ni ndutu nginyagia moko acio marateithika atia. Urengenda gukwira no tuge kuya kibandi ndaithi muno no kuri andu amena ndutu muno acio ndari horo amena ndutu kuri mundu nginya atoi aciarirwo ri tondu ona birth certificate ndakoragwo une turoria andu aria mandikithia ibandi mundu na kaba karorwo kiga kia mwiri tondu wona worio waciarirwo ri ona ndangiririkana mamu wale na ndutu akimuciara akigia ndutu arahonire ndutu ya mundu mugima. Koguo ona kumuria waciarirwo ri iu ni hitine ona ndaramenya. Koguo riu ni haukinya handu ruturie thirikari ikaoraga mundu kiga akoneka ni akinyite miaka 18 ndiramenya kurethima gwatia tondu acio ni waingi muno tondu mundu ucio ndari oya kibandi ndari birth certificate mamu auge muria ringi na mawathe ma hakiri ndamenya nginya aciarirwo ri kana aciarirwo ku. Koguo no nginya kwina maundu maingi muno turageria kwaria horo wa kuoya kura no tutirahota kurora andu angi matangihota kuoya kura niki kiragiria moe kura no cio ndu muno tukoya andu aria mena ibandi kana aria matari mena birth certificate tukamatwara kuria kuoyagirwo ibandi. He undu watwira umwe watwira amwe ni aria marirwo ni ndutu na nginyagia kuma family ni ciao cigioka uguo cirumanirire no twende kwamba kumenya atiriri kurio ni ndutu ri kana ndutu gukorwo cithiini wa family na ikarumanirira ri ni undu ukoragwo kigwatanio hihi kana ndutu cikoragwo cigitherema o ku thiini wa mici kuthiaga ati andu aria maritwo ni ndutu ni amena mathina na thina ni wikaraga muno igathira mucii
koguo andu acio ti kugwatania no tondu andu acio matirikorwo mena kirai ya gwithambira matire na nguo cia gwikira matire kiratu matire ona ti athomu na angi mena maundu mangi maingi muno ona angi metikanitie no horo wa urogi mayetikania no horo wogo andu acio family icio ni cikoragwo ciho no ndu tukimarageria muno ni mathi magitheraga tukamahe iratu tukamahe irae tukamahe thabuni tukamahe maguta nacio no turauga acio mahonete kuma ya twanjire campaign ino andu aria mataikiritie kura miaka 10 tukoetwo twina na campaign ya ndutu riu andu mahonete magu nuko magikia kura ni makinyete 800. Thank you muno ni campaign njega no twende kumenya atiri haria mbere ri tuma mundu ucio wina thina ri ona ndagike no ngithie mucii wa mundu hihi utehotete wega ri kana mucii utongiwa ni wa mundu ugumirwo ni mathina ri mundu ucio ngimuria ritwa riake no akorwo akimenya ona hihi no aririkane hindi ria ciarirwo no kai mundu ario ni ndutu kai ndutu icokaga ikahutania na meciria karia ndutu ya kuria inyuaga thakame na thakame ihuraga kindu gitagwo oxygen thiini wa hakiri koguo na ndutu ya kuria yani na thakame koguo flow ya oxygen thiini wa hakiri ciaku ni nyihaga koguo mundu ario ni ndutu ni akoragwo na kindu gitagwo retarded na nikio wonaga andu aingi mena ndutu ni makoragwo manyihireire hakiri aho nicio ni guthina akoragwo iyo tatwire kana ni uritu kuhurana na ndutu thiini wa family tondu inyue andu a wendi mwega kana aria angi a wendi mwega no mukorwo hihi mutakinyite kuria micii imwe ya andu aria magumirwo ni ndutu tatutariria atiriri kana ni hinya kuhurana na ndutu cithire na ihuke thiini wa micii riu no njuge ti hinya tukenjia kwari hinya no riu ungithie mathibitari mothe ma thirikari ungithie thibitari uge nywenda guthondekwo ndutu kana nywenda kuheo ndawa cia ndutu une cironeka ungithie kwina andu aingi muno ungithi makambuni ona ni marathi magateithia andu amena ndutu andu a wendi mwega ni marateithiriria ungithi makanitha-ini riu tondu uhoro ucio wa ndutu ni ukite ukamenyekana bururi wothe riu ni hinya riu ni raithi muno kunina ndutu no tutingina ndutu andu mangikorwo mena ukia kugira turoria muno ni kunina ukia nigetha ndutu cithire tondu mundu angikorwo uguo ndauga ndangihota gukorwo ena kiratu ndangihota gukorwo ena thabuni ndangihota gukorwo ena kirai ya gwithambira ndena nyumba ya guikara nde handu ha gukomera mundu ucio no ngiturwo murutaga ndutu no ciricokaga koguo ni kunina ukia nigetha tunine ndutu. Okay, watutariria wega ati acio maremetwo ni gukinya gwa kwiyandikithiria ni muretha njira cia uria andu a kwandikithania mangihota gukorwo makimakinyira no he hindi igukinya hindi ya guthurana na hihi no kureme ceceni cia guthurithania guka micii ya andu acio ni magakorwo mahonete kana ni njira iriku mukahuthira gutigira tondu ni meyandikithia taiki ya kura ona ni makahota guthurana uria tureka ni turageria muno tariu twina nyamu cietagwo ambulance mashinani tuhuthagira gutwara arwaru thibitari na riu kundu guothe county ciothe ni tugukorwo tuheanite na ni turauga ati iria cikuhotekana andu aria matohotete kuoya kura matangihota kuma micii kuria acio andikithia a kura matangihota guthie ni undu wa gukorwo mena andu aingi icio tukari tukoya andu tugatwara na riu hindi ya githurano gigiuka mweri wa kanana ni tugukorwo twethete mbeca cia gutwara andu guthie gwikia kura tondu kwina andu mena mawathe matangihota nginya guthie na ndungihota guthie ndungihota gutwara mundu wa gwikithia kura mucii kwa mundu koguo tugukorwo tuigite mbeca ati o county ni tukumenya kwa kwina mathina maingi muno tugakorwo twina ngari standby cia gutwara andu aria mena